Plastic cituĩkĩte mũthamaki wa ũthũkangia wa marĩa matũrigicĩirie. Rũhonge rwa kĩmabũrũri rwĩgiĩ marĩa matũrigicĩirie UNEP rũkiuga kwahota gũgakorwo na plastic nyingĩ maĩ-inĩ gũkĩra thamaki gũkinyĩria mwaka wa 2050. Ũingĩ wa plastic umanĩte na wagi wa mĩtaratara na mawatho marũmu ma kũramata iria cihũthĩkĩte na thirikari citiganĩte kwaga kũrũgamia ũhũthĩri kana ũthondeki wacio. No itũra-inĩ rĩa Keno kaunti-inĩ ya Murang'a, injinia ũmwe ũĩkaine ta James Mũritũ nĩ athundũrĩte njĩra ya gũthondeka dithũrũ na betũrũ akĩhũthĩra plastic. Idea yakwa ya mbere yarĩ gũthondeka indo twĩtaga Calbros, na ndathondekire cigana ũna. Atarĩirie kĩoneki gĩake kĩambĩrĩirie mĩaka 3 mĩhĩtũku, ũndũ ũrĩa aterĩgĩrĩire. No kahinda kau ga gwĩka gũthondeka nyamũ icio, mũthenya ũmwe nĩ twagĩire na ka accident na nyamũ ĩrĩa ĩkĩgwata mwaki, na tũkĩona yakana. Rĩu kĩndũ ĩrĩa twahũthagĩra, na hau nĩho ndanjire gũkorwo curious kwĩyũria kaĩ plastic ĩkoragwo ĩthondeketwo na kĩ. Na hau nĩho ndanjire kuona ũhoro wa technology ĩyo ya gũthondeka maguta from plastics. Na rĩu ndarora thĩ yothe ndiahotire kuona andũ mahotete gũ perfect technology ĩyo. Wakorwo nĩ India, wakorwo nĩ China, kũrĩa andũ mekaga ũguo no marutaga kĩndũ twĩtaga HFO. HFO nĩ kĩndũ twĩtaga heavy fuel oil. Ĩyo nĩyo ĩhũthĩkaga boiler-inĩ na furnace-inĩ. No rĩu challenge ĩrĩa ndeheire nĩ ĩyo HFO ndĩmĩtware to the next stage ya kũruta dithũrũ na betũrũ. Mũritũ ugĩte ũthondeki wa maguta maya wambagĩrĩria na ũngania wa plastic kuma kũrĩ andũ na kambuni citiganĩte. Nĩ important furnace ĩno ndĩkahũthĩre power nyingĩ, ndũrenda kũhũthĩra thitima na ndũrenda kũhũthĩra, ũrenda production cost ĩkorwo ĩ thĩ. Nĩkĩo tũrahũthĩra waste ĩno ya maratathi. Koguo no mũhaka tũrogote maratathi na mahihinyo nĩguo rĩu tũthondeke kĩrĩa ikara rĩrĩa rĩgũthiĩ gũcina kũrĩa. Ũcio nĩ ũndũ wa mbere, na ũmithio icio ũrona gũkũ ciothe ciroma. Thutha ũcio plastic ciĩkĩragwo mũtambo-inĩ ũyũ ũrĩa ũhiũhaga nginyagia digrii 500 nĩguo citweke. Twauma hau nĩ gũthiĩ kuoya plastic icio cihehenjwo cikorwo tũnyamũ tũnini. No kũrĩ hĩndĩ tũrehagĩrwo plastic ta ikunĩko ta icio mũrona harĩa. Ikunĩko gũtirĩ ũndũ gwĩka nacio, ũgũciĩkĩra ũrĩa cihuana. Koguo waciĩkĩra macini-inĩ, ũndũ wa mbere nĩ ũrute kĩndũ twĩtaga crude oil. Rĩu crude oil nĩyo twĩtaga heavy fuel. Ĩyo nĩ kuoya ta mathaa 10 kũruta. Waruta ĩyo rĩu macini ĩhorere, then rĩu hena process ya kerĩ which is more complicated ya gũ-transform crude oil ĩyo to diesel na betũrũ. Mũthia dithũrũ na betũrũ ya plastic kuma Keno ĩgathondekwo ĩrĩa yendagio na thogora mũbacĩrĩre. Twauma hau he process ĩngĩ rĩu ya gũthambia maguta macio. Wanyita. Koguo nĩ ũndũ tũthomete gwa kahinda karaihu nĩguo macini cia andũ citikakorwo na thĩna, no mũhaka ningĩ tũtherie. Na gũtheria nĩ process ĩngĩ ya mathaa ta 5 nĩguo ensure maguta nĩ mega na mathiĩ engine-inĩ matigũthũkia kĩndũ. Mũritũ oigĩte wagĩrĩru wa maguta maya nĩ mũkindĩre nĩ honge citiganĩte cia thirikari kũrĩ arĩmi na atwarithia a nduthi nĩo mamũgũragĩra. Nĩ engagete KEBS ndanjire kũma engage kuma last year. Ndiarĩ ũndũ mũhũthũ, ndairirwo nĩ andũ ndũngĩheo marũa nĩ mũndũ na matingĩgũthikĩrĩria, but I was determined. Gũtirĩ mũrango itahũrire hodi na KEBS makĩnjigua na magĩũka haha, na product ya mbere matestire nĩ dithũrũ na makĩhe permit. Actually maheire permit in December. No operations officially twanjĩrĩirie February. Koguo marũa, dithũrũ nĩ mekĩte test na magatũhe kĩndũ gwĩtaga quality standard permit. Rĩu kĩrĩa marenderea gũtest no betũrũ. No ona arĩ wa Keno na ta mũnabii ũrĩa ũtaiguĩkaga kwao Mũritũ ahithũrĩtie akoretwo na ũritũ wa kũmaiguithia. Keno tũtirĩ ngumo nene, although tũrĩ o taũni ĩno, arĩa monire ngĩanjĩrĩria ndathiaga na ngari yakwa ĩkahũra highway-inĩ thutha ũcio Mũritũ na maguta make. Nduthi yakwa ĩgatoga. Koguo nona kũrĩ andũ gũkũ Keno matiĩtĩkĩtie maguta macio mũno, no nja nĩ twĩtĩkĩtio mũno. Thaa ici actually tũtingĩigania demand, demand nene mũno. Thaa ici twĩna taũni 2 kũrĩa maguta maitũ magũragwo mũno, especially betũrũ. Twĩka taũni getagwo Kagũndũ-inĩ na twĩ taũni etagwo Makũyũ. And the reason for those towns nĩ atĩ andũ a mbere arĩa mahũthĩrire maguta maitũ maumĩte taũni icio. Dithũrũ nayo nĩyo hũthagĩra na ngari ciakwa na nĩ ndĩ customer maigana ũna, a generator na rori, twĩ mũndũ ũmwe wa rori. O wiki nĩ akoya rita citũ ta 80. Maguta maitũ nĩ mahũthagĩrwo nĩ akulima, nĩ andũ a Power Soul, nĩ andũ a nduthi. The last 3 months nĩ tũkoretwo na customers maigana ũna a nduthi, andũ a boda boda. Na kĩrĩa gĩtũmaga mende maguta maitũ nĩ atĩ matukania na maya mangĩ, maguta macio nĩ magũikara kahinda karaihu mũno. Koguo nĩ ũkuona mũndũ wa boda agĩcĩvĩra ona okorwo no 500
kana na 1,000 o muthenya. Kĩoneki gĩa kambuni no ya ProGreen nĩ gũtherema guothe bũrũri-inĩ na kwambatĩria rita cia maguta iria kwa ihinda rĩrĩ nĩ rita 1,000 oro mũthenya. Kĩrĩa kĩratũ limit thaa ici nĩ supply. Demand nĩ nene mũno na maguta nĩ mega. Koguo kĩoneki gitũ nĩ ku expand capacity. Tondũ thaa ici in a week tũkũruta between 500 to 1,000. Macio magũthira na wiki ĩyo ĩmwe. Koguo tũrageria gũ fundraise gũcaria mbeca nĩguo tuongerere capacity ĩyo. No kĩoneki kĩrĩa twĩnakĩo also nĩ gũthiĩ beyond Murang'a. So if it's in a country like Kenya, the vision we have ni atĩ no tũkorwo na 15 operational sites across the country. Nowe ũrakuruhania plastic na gĩko mũritũ arĩ na uge ũyũ. Gĩko kĩu gĩothe tuonaga dump site-inĩ kũrĩ indo nyingĩ mũno kĩngĩruta. Kwĩna maguta maya twaria ũhoro wamo, no tuone gas ĩngĩruga mũciĩ. No tuone thitima. Harĩ indo nyingĩ mũno, no tuone makara handũ ha gũtemaga mĩtĩ. Gĩko kĩu kĩna potential gĩa gũkorwo turned around. Kameme TV tabarĩra ya marĩa matũrigicĩirie ngĩkũhe ũhoro gĩtaũ njĩta gĩtaũ wa Wanjikũ.